Wakĩria nĩ ndũ ĩyo. Ona kabogo ndatia kanyamũ gaka wanjĩte ndacoka. Nĩ ũndũ wa kĩ? Hena story Rachel aheirio mũthĩ. Ati Wa Edu aronirwo mũrorongo. Agĩka atĩa? Tia mũrorongo arĩ taraini. Gũbanga raini. Kũ? Raini ya kĩrĩa cia andũ amayo ciana. Nũ atwarĩte kiriniki? Ĩtikũrĩte ũnjĩre. Rĩu ndĩrakwenda Nĩ na mwana ũngĩ ndũgĩtwĩre nĩ ũndũ wa gũbanga baby shower na maũndũ mau mangĩ. Aronirwo raini nĩ abangĩte raini. My brother. Mĩaka ndĩ nayo ngoro na nyina Edu angĩruta arute mwana kuwe naye. Niĩ ndĩrakĩrigwo ũngĩgĩa mwana tha ciake ũgwĩte guka tangĩgwĩta baba ũkĩmaka. Aronirwo raini-inĩ. Ati baby shower. Aronirwo raini. Tigana na maũndũ mangĩ Rachel nake mũtumia aku nake rĩmwe atĩa network. Ndangĩhenia hakĩnda nĩkĩ? Rĩu rĩ athikĩrĩria nĩ ngũgũtagĩra marũa maku nĩ wanyita no njĩtĩkĩrie nĩ ethiĩ. No gĩthiaga rĩ maũndũ mau ta wĩyũria nĩkĩareka. We nĩ ũrĩa kuona KCC nyingĩ to connection mwana. We ndamenya kwĩna thĩna gwakwa rĩ no rĩu rĩ nyina Edu kwena mũritũ we nawe. Nĩenda kaiyĩ ciana we kũrĩa. We maũndũ mangĩ ona maũndũ mangĩ ta maci. Twendete mũgũnda ĩka 9 ici tũkĩgeri kũmuta thĩinĩ cire cia macira maka matheri. Mama atikiri ma tene ndakagĩrire. Wagĩrĩte kwa nĩkĩareka raini-inĩ. We wĩyũria tĩrĩ ta ũkĩũragia kĩũria kĩu. Ni sawa nĩ ngũthi kũmũria. Na hata kũmũhũria ũmũrie na kũhũrwo nĩ ngũthi kũmũria. Horo ũcio ũmenye. Sawa. We ntwaria. Mũtumia ũcio mũkũrũ ũguo na akĩrĩ thoni nyingĩ mũno. Ona ndagĩtarĩ gĩkĩrigwo nĩ kĩĩ mũndũ areka thikĩ raini-inĩ. Network my brother nĩ tũkwaria. Nĩ ngũthi kwaria nake nĩ ekũnja nĩ gũkũrora anjĩra. Ũkamake ona akũhũra reke akũhũre no ũmũrie ũmenye ma wĩha. Sawa. Sawa gĩthiĩ na wega. Okay. Surprise yake. Surprise. Rogama tu. Niki Wa Edu Rogama, niki just rogama. Aha. Jira utina hayo. Jira I love you. Ni Wa Edu. Maita bana kwa I love you kumara wale kayitu. Asa jira basi. Ndio kurire eri. Ndio waigania. Surprise. Okay, I love you. Again. Hey, I love you again. I love you again. Ine ugucoka. Kaida gigiri diagicokire wira wake baka wikati. Na ni waikara. Ndahe rutha. Na ni waikara umekaa sana. Ndito wira ndagithina Wa Edu ukimwathira. Karibu muci. Asante. Rĩu rĩ, where you are away. Nĩ ũigua gĩtũkũ? Where you are away nĩ kuga atĩa? Ĩra ndirathiĩte. Bas. Where you are away. Baby shaka shakara shaka, mommy shaka shaka shaka, baba shaka shaka shaka, Wa Edu shaka shakara kara babu. Pa! Ine. Ni Wa Edu. Niki giki. Uroria uguo. Wa Edu. Itura. Wala ni ndio usororithia itura. Naki. Miaka itu ucoka tukere. Nĩrĩarĩ. Tatika kwaria ũguo. Ndũgĩciria atĩrĩrĩ no rĩgirie njĩke ũndũ. Ndakwĩrĩra tikingĩ. Wa! Nduke mwana. Ndore atĩrĩrĩ. Ni Wa Edu please. Ndore atĩrĩrĩ. Mani maũndũ marĩkũ ndwandehera gũkũ. Marĩkũ? Maya. Na mĩaka ĩrĩa twĩ nayo. Ndũgatũme mwana waku mene. Na akumene nĩ gũkorwo very difficult time here. Please. Tabora kwa boni understand. Ndore atĩrĩrĩ. Rĩu ũyũ rĩ. Mũndũ to mũrefia mĩaka igana na nĩ mũnini gũkũ. So Munena kathate ri twakimwitire twagitire murefi